Nĩndamũgeithia rũciinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Hingo ciothe o rũciinĩ Ngai nĩeguũragĩria mũtũrĩre witũ na njĩra nyingĩ, na nĩeguũragĩria mĩtũrĩre itũ agĩtwarĩria. Ndamwamũkĩra rũciinĩ rũrũ nĩgetha twarĩrio nĩ Ngai. Njĩtagwo mũtungatĩri Albert Karanja. Igũrũ riumbũraga riri wa Mũrungu, namo matu mamerekagia wĩra wa moko make. Mũthenya ũkinyagĩria mũthenya ũrĩa ũngĩ ũhoro, naguo ũtukũ ũkamenyithia ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa riri ũcio. Tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩguũragĩria mũtũrĩre witũ, na ũrĩa wonanĩte riri waku nĩgetha twawona tũgagũtĩĩa tũgakũmenya na tũkaiyũrwo nĩ ũũgĩ wa gũtũũra muoyo. Gĩa hamwe na ithuĩ tũgĩgũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma thĩinĩ wa Thaburi 19 kwanjia mũhari wa 7 kinya wa 9. Watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru, ũriũkagia ngoro ya mũndũ. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩa kwĩhokeka, nĩkĩũhĩgagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mataaro ma Jehova nĩ marũngĩrĩru na nĩ makenagia ngoro. Maathani ma Jehova nĩ macangararu, maheaga maitho ũtheri. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga nginya tene. Matua ma Jehova nĩ mama na mothe nĩ ma kĩhoto. Tũgũthoma thimo 22 mũhari wa 28. Ndũkaneherie ihiga rĩa tene rĩa mũhaka, rĩrĩa rĩahandirwo nĩ maithe manyu ma tene. Nĩtũgũthoma ithoma kuma marũa ma mbere ma Timotheo 4 thoma mũhari wa 16. Menyagĩrĩra wega mũtũũrĩre waku na ũrutani waku. Kiragĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ macio, tondũ weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene na ũhonokie ona arĩa magũthikagĩrĩria. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũrũmia mũtũũrĩre na ũrutani wa wĩtĩkio. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na kahumba kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩndĩmũkeneire rũciinĩ rwega nĩ ũndũ wa wega wake mũingĩ. Tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wa kũrũma wega kwa mũkristiano. Mbere twerutaga ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, na nĩtwarĩrĩirie ũhoro wa kũrũma wega mĩthiĩre-inĩ, na ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kwĩhanda wega ũrutani-inĩ. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Thaburi ya 19 ciraria ũhoro wa kĩrĩra na watho wa Jehova, na ũrĩa wĩ hinya na ũhoti wa kũgarũra mũtũũrĩre wa mũndũ, kũrehera gĩkeno, kũũtua mũrũngĩrĩru na kũhe ũgacĩru. Rĩrĩa mũndũ mũrũmu wega maũndũ-inĩ marĩa etĩkĩtie, nĩ mamũrehagĩra ũguni mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Mamũrehagĩra thayũ na gĩkeno kĩa ngoro, mamũrehagĩra kũmenyana na hinya wa Jehova, mamũrehagĩra ũgarũrũku wa mĩthiĩre na mũikarĩre wake.
tondũ kĩrĩra kĩa Jehova kĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti. Na mũndũ ũrĩa wĩtĩkagia Jehova na akarũma wega, mũndũ ũcio nĩeyonagĩra kana nĩacemanagia na hinya mũnene wa Ngai. Mũtũrĩre wa mũndũ kwĩ njĩra nyingĩ mũno, kwĩ njĩra igĩrĩ ũtũragwo naguo. Njĩra ya mbere nĩ kwĩneana kũrĩ ũrutani na ũũgĩ wa thĩ. Na nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ ya kwĩneana kũrĩ ũrutani na ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake. Andũ arĩa meneanaga kũrĩ thĩ matoragio nĩo, makahinyĩrĩrio nĩo, makanyarirwo nĩo, na mũtũrĩre ũgatuĩka mũtũrĩre ũtarĩ mũkinyanĩru. Andũ arĩa metĩkagĩra gwĩtĩkia ũrutani wa kiugo kĩa Ngai magetĩkĩra kũgarũrwo nĩ ũrutani ũyũ, makaũrũmia, makehanda wega thĩinĩ wa ũrutani, andũ acio nĩ marĩ mũtũrĩre mũkinyanĩru wega. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 1 mũhari wa 24 ũroiga atĩrĩrĩ: mũhari wa 22 Ayahudi metagia ciama na Wayunani macaragia ũũgĩ, no ithuĩ tũtihunjagia ũhoro wa Kristo arĩ mwambe, no ithuĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo arĩ mwambe mũtĩ igũrũ. Maũndũ macio nĩ mũhĩnga kũrĩ Ayahudi na ũrimũ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, no kũrĩ arĩa Ngai etĩte, Ayahudi o na Ayunani, Kristo nĩwe hinya wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai. Nĩgũkorwo andũ arĩa augwetaga ũhoro wa Ayunani macaragia gũtongorio nĩ ũũgĩ. Ayahudi nao metagia ciama, no ithuĩ arĩa twĩhokete Kristo nĩtũmenyete atĩ Kristo nĩwe hinya na nĩwe ũũgĩ wa Ngai. Rĩrĩa mũtũrĩre waneanwo hinya-inĩ na ũũgĩ wa Ngai, na ĩyo nĩ na njĩra ya kwĩneana kũrĩ ũrutani ũrĩa wa ma na kĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake, nĩ tũcemanagia na hinya wa Ngai na tũkona riri wa Ngai. Thĩinĩ wa ciugo iria ciĩkuma thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Timotheo wa mbere 4 mũhari wa 16 ũroiga atĩ kiragĩrĩria thĩinĩ wa menyagĩrĩra wega mũtũrĩre waku na ũrutani waku. Menyerera mũtũrĩre waku na ũrutani waku. Maũndũ maya merĩ, ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, ũrĩa etĩkagia maũndũ marĩa makuĩtwo nĩ wĩtĩkio wake, nĩmo matũmaga mũndũ athiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa athiaga nayo.
Tarĩgũrĩra tugaga nĩ njĩtĩkĩtie Mwathani Jesũ Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa. Ciugo ũcio nĩ ikuĩte ũrutani ũngĩ mũingĩ mũno, nĩ ũndũ nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ atwendire na akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha thĩinĩ wa kũmwĩhoka tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Kwĩna mahinda tũrĩ ma morutani ma mĩthemba yothe, na andũ arĩa matamenyaga ũrĩa metĩkĩtie nĩ matahagwo mũno nĩ maũndũ marĩa mathiĩ na mbere makiumĩraga. Thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa wa ma ũkoragwo ta ũrĩa wonaga nguo ici twĩkagĩra itambaya cia nguo, ndũngĩmenya harĩa karũrigi kagerete, no nguo ĩno kana nguo yothe nĩ tũrũrigi tũingĩ tũtonyanĩtio tũgathondeka nguo. Kĩrĩkanĩro gĩothe nĩ Ngai we mwenyewe akĩenda mũndũ kuma o kĩambĩrĩria kinya kũguũrĩrio, akĩbuata mũtũrĩre wa mũndũ, akĩmwĩta na wendo na tha ciake amũcokerere, akĩmũhonokia na akĩmũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũrania nake tene na tene. Mũndũ agĩcokererio njĩra-inĩ ya Ngai. Na tũtingĩruta karũrigi kamwe tũhote kuga nĩko nguo, tondũ kũu kũhĩngĩrĩcithanio kwa ndigi nĩkuo gũthondekaga gĩtambaya. Kwĩ maũndũ mothe me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mohithanĩtio magatũhe ũrutani ũrĩa wa ma, na ũrutani ũcio nĩguo hinya mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa mehokete Kristo na makamwĩtĩkia, na arĩa mamenyete ũrĩa metĩkĩtie. Na njĩra ĩmwe ĩrĩa tũmenyaga wĩtĩkio nĩ wa ma, nĩ ũndũ wĩtĩkio ũrĩa wa ma ndwaragia ũhoro wa kĩo kĩa mũndũ, waragia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa tũkinyĩirio na ũndũ wa kũmwĩtĩkia. Gũtirĩ mawĩra maitũ, gũtirĩ kĩo gitũ, gũtirĩ ũtheru witũ, gũtirĩ ũmenyo witũ ũngĩambatĩrio igũrũ rĩa wega wa Ngai. Na rĩrĩa mũndũ thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa wa ma, ũndũ ũrĩa kana nĩ kũhunjia arahunjia, kana nĩ mawĩra marĩa tũrutaga, iheo iria ciothe tũhetwo nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩndũ kĩrĩa kĩ igũrũ mũno kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩambararĩte kũrĩ iheo, kũrĩ ũmenyo, kũrĩ ũũgĩ, kũrĩ maũndũ ma mũndũ nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũguũrĩirio thĩ yothe kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. Mũgambo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũiguĩka kũrĩ mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ yothe nĩ mũgambo wa gũtwĩtĩra ũhonokio, gũtwĩta tũnyitane na Ngai. Kwĩ maũndũ maingĩ monekaga, rĩngĩ tũkĩĩrĩrwo ciama nene, tũkĩĩrĩrwo morirũ, no maũndũ maya makanenehio kũrĩ wega wa Ngai. Tũkĩĩrĩrwo tonga, tũkĩĩrĩrwo mũtũrĩre mwega, tũkĩĩrĩrwo kũgacĩra, no maũndũ maya mothe magakorwo nĩ mambararĩtio kũrĩ Kristo ona wega wake wa ũhonokio, na nĩ matũmaga andũ aingĩ moime ũrutani ũrĩa wa ma, mateng'eranĩtie na mũtũrĩre mwega, mateng'eranĩtie na kũgacĩra, mateng'eranĩtie na ciama, mateng'eranĩtie na maũndũ maingĩ, makoranwo. No ũndũ wĩ bata mũno naguo nĩ ũrutani ũrĩa wa ma, na mũgambo wa Ngai ũrĩa twĩtaga ũhonokio-inĩ wake, tondũ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ magũthira, no ũrutani ũrĩa wa ma, ũndũ ũrĩa mũtũgĩru kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ mũgambo ũrĩa twĩtaga ũhonokio-inĩ wa Kristo, ũhonokio-inĩ wa Ngai kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe.
eitha maũndũ marĩa makoragwo ho ma kũmenyera kana marĩa marĩ ma ũndini. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩ igũrũ rĩa wega wa Ngai. Gũtirĩ kĩo kĩa mũndũ kĩ igũrũ rĩa wega wa Ngai. Gũtirĩ ũhoti wa mũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩrĩte igũrũ rĩa wega wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩheanagwo nĩ mũndũ kĩ igũrũ wa kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ Ngai, tondũ kĩrĩa Ngai atũhete nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Nĩtwagĩrĩirwo kũmathia Ngai, nĩtwagĩrĩirwo kũmwĩnyihĩria, nĩtwagĩrĩirwo kũigua wĩtĩkio witũ nĩ ũratũtwarĩrĩria he Ngai, na atĩ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie nĩ marathagathaga ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũthamaki ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie nĩ magarũraga mwĩcirĩrie witũ, makagarũra ciĩko citũ, makagarũra muonere wa maũndũ, magaikara mathingatĩte Ngai. Nĩngugĩte mũtũũrĩre nĩ ũrĩ njĩra igĩrĩ cia gũtũũra. Wa mbere nĩ mũndũ kũheana mũtũũrĩre wake kũrĩ ũũgĩ wa thĩ, na nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya kũheana mũtũũrĩre witũ na mũikarĩre witũ kũrĩ ũũgĩ na ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa tweheana kũrĩ ũũgĩ na ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, mĩtũũrĩre itũ nĩ ĩgacagĩra. Wĩrore mũno ũrĩa wĩtĩkĩtie, kana nĩ ũkũgarũraga, kana wĩrore wega kana nĩ ũĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie, kana ndũrĩ na ũma rĩrĩa tumbũraga wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ maũndũ marĩa mothe twĩtĩkĩtie makuhĩhĩtio, makarehwo na njĩra mũndũ angĩnyita. Ciugo ci thĩinĩ wa thimo 22 mweri wa 28 iroiga ndũkaneherie ihiga rĩa tene rĩa mũhaka rĩrĩa rĩahandirwo nĩ maithe manyu ma tene. Ndũkaneherie ihiga rĩa tene rĩa mũhaka rĩrĩa rĩahandirwo nĩ maithe manyu ma tene. Na ũũgĩ ũyũ wa kiugo gĩkĩ nĩtwagĩrĩirwo kũũrehe thĩinĩ wa wĩtĩkio, na ũndũ wa kũririkana atĩ maũndũ macio tumbũraga ona thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio twĩtaga wĩtĩkio wa atũmwo, nĩ maũndũ marĩa matũteithagia kũririkana ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tũnĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tũgetĩkia atĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe wombire thĩ na igũrũ, na nĩwe watũmire maũndũ mothe magĩe, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagĩire atarĩ ho. Na ningĩ ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu na ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo na agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikairie guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Maũndũ macio
maragia ũhoro wa maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ, na nĩwe ũtũhete mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, ũrĩa waciarirwo na njĩra ya Roho Mũtheru nĩ Mariamu, na ũrĩa wanyaririrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, na ũhoro wake wa kwambwo, gũkua na kũriũka na kwambata igũrũ. Maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ kuoneka magarũrĩte mũtũrĩre witũ, na makaũhe hinya nĩ ũndũ wa kũmenya twĩna muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo. Maũndũ macio tumbũraga magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maciaro, magĩrĩirwo nĩ gũtũhe hinya, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthima mawĩtĩkio maingĩ marĩa marahurutana maihinda rĩrĩ, tũmenye kana nĩ mama, kana nĩ makinyanĩru, nĩ ũndũ wĩtĩkio ũyũ tũheaga gĩthimo, tũkamenya ũrutani ũrĩa ũtarĩ wa ma, tũkamenya maũndũ marĩa maroka na ti ma gũtũguna, makuĩtwo nĩ andũ mendete, marethera maũndũ na matirenda tũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Andũ marethera maũndũ mategwĩciria ũhoro wa kĩrĩa twĩrĩirwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ, ũhoro wa muoyo wa tene na tene. Menyerera mũno ũhoro wa ũrutani ũrĩa wĩtĩkĩtie, menyerera mũno ũhoro wa mĩthiĩre yaku, menyerera mũno, na nĩ ihinda rĩa kwĩhanda wega kũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie, kũrĩ ũrĩa tumbũraga, kũrĩ maũndũ marĩa twĩheanĩte kũrĩ mo, ũũgĩ wa Ngai na hinya-inĩ wa Ngai. Mwathani amũhe hinya wa kũrũmia maũndũ marĩa mwĩtĩkĩtie. Mwathani amũhe hinya wa gũtũũra wĩtĩkio wanyu o mũthenya. Mwathani amũhe hinya wa kwĩhanda wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie nĩ magĩrĩirwo kũgarũra mĩthiĩre itũ, na atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩthema maũrutani mahĩtanu, na tũmenye wega Jehova tĩ ũrutani kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũheaga hinya, na nĩkĩo kĩgarũraga mĩtũrĩre itũ na gĩkamĩhanda. Twĩrathimĩre no twĩhe hinya ũcio waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Marathimo nĩ Mwathani. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.